no dio kana mwana wa ithe witu ne hiari yako. We cannot force you to receive Christ as your personal savior. No itikire Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku tondu number 1 na titutina kuforce. Wacha hii kitu itoke ndani ya moyo wako. Ndukahonoke tondu wa thina, ndukahonoke tondu haha, ndukahonoke tondu wa rugano ruru, ndukahonoke tondu wa rugano ruru. No ni wega kumenya atiriri ngoro yaku na Ngai ri ukwenda atia. Tondu ni wega kumenya kindu kia mbere ona mwari wa ithe witu uyu ukurehire guko no tukwenda kumenya kana ni muhonoku. Umuthi no akatukora umuthi twe kanitha wa Baruthi TV na tukigongona inetereta na otakora ya kuhonoka thiini wa ritwa ria Jesu. Baruthi hindi ngituma guku hoire andu igana magana matandatu ma 63 kuhonoka 563 na rita hoire kuhonoka ta no ndiona message I will pray for you. Hoire andu me America me Spain me kudakwira hoire andu magana matano ma 73 ugikinya muthenya wa ira 573. So kanitha no wa Ngai muno na andu a Mombatha ni matuthikireirie na kuri andu maratwendire muno na by the way next week nego kwira kari to gwika gwithoka Mombatha augire we can use any means we will be there. Producer itu ni muhonoku atungataga kuria kanitha witu wa Dodora CCI uzo tiko morikani arenda kuhonoka uko tukora uturi ahonoki ithuothe mugeni witu ni ukwenda kuhonoka kana ni igwa andu tigite romia no ukorwo he muthuri urakwenda na renge hera initaroheka hera initaroheka andu raini irarengeka hatiyo. You want to receive Christ as a personal savior. Hallelujah. To God be the glory. To God be the glory. Ibada yugo kora tungiako korona tabarire wengi Ngai ni akete undu munene. Hatire undu ungi thiini wa Kristo Jesu. Na ndathire na ikuru ni tondu wa tabarire ya twari kuo na twahoera family na hare jeshi Kenyatta battalion jeshi marahonoka. We thank God because of that. Na kugwo mothe twatia Ngai anare maratwirorera ona thiini wa tabarire no ona tugiteithagia mwari wa ithe itu tondu tugutiga muture wake no arugama na muture wake no akinyanira muteithio wa muthini ni Ngai anyitaga and Ngai agwatagia ngwatio ni gukombera akombagira Ngai. That was the Bible says and I'm a witness of that. Ni ndi muira wa maundu macio thutha wa riria ndoire project cia guteithagia children home. I have seen God upon my life. Ni uyo na ni kuria Ngai adutite ati mundu uma guko athiruka studio guko he mutangathi tuokania nake ndigo kwa na ceceni iriku akinya njira nie ni ndona kuria Baruthi akoragwo ndukamwire nyuma guko no mwire next time ni nguka no mwire ko ni arenda tumemerekie ndi gutiga kambuni iyo njuke guko dakimera. The will of God must be done. So ni tondu wa kurugama na kwihokeka na the ritual God have given na kiria wihokeirwo nakio neo neo thiri wihokeke nigetha wihokerwo na nigetha Ngai agutue mwihokeku na maundu-ini macio mothe tugatiria Ngai ni tondu wa wihokeku wake na tha cia Ngai. Kugwo ri ona ungenda kuhonoka nyitanira hamwe na ithuĩ ũndũ-inĩ ũyũ na nĩ kuri andu ingi mekuhonoka ni undu wa rugano ruru na ni undu wa session ni no ritha isturorete kuingira in the mighty name of Jesus Christ. Na ni ngutia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na njuge atiriri turi haha muhunjia wa kuria Ndũndũri andu tigai kuhorera thimu thaa ici muhunjia wa kuria Ndũndũri wa Kenya Assembly ajia message ile wahunjirie kwa Baruthi ugoka gutuhunjiria Sunday gwitu na will come and teach about the rapture and the second coming of our Lord Jesus Christ. Na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku gutiri undu mututiganitie no gucoka kwa Jesu Kristo mwari wa ithe witu ndukorwo ni hinya miaka 34 kuria ngeturi oguku mari oguku ni mabashara ithuĩ tutire bashara mari oguku nitoya atiriri kuri mundu bethe kuna mzee kwina muthuri urenda ekuria kundu witagwo Nyandarua arenda mutumia no ndinakiuga ni turakimutwara ucio anjiria mundu ina twana arenda mundu ina twana ndiamurithia ona twana ona anjia ona kona ikomi ndina mugunda ni na ndina nie ndirenda mundu tugutirithania ukuru nigetha turore muturire witu no ndinakiuga macedo yaria aya mase turi hau matari no cigo ningi nona session ino hena andu ingi cigo muno ni haria batangĩmenyeka ko no meyarie ri agweciria guku Geteire Baruthi ni akurihe gibindi kiria ugiria atiriri mundu tari mundu uke ngoka faitati ndeciria gukwanga no ni itari list-ini no andu othe twi haha ri no ni
Ni meho. Yeah. Gatagatĩ ka andũ othe nginya producer. Ũcio no ndĩrebangire. Aya, ndio kwa producer na mũndũ. Acha. So Barothi nĩ akĩruta wĩra wake na nĩ akĩruta wĩra wake ona niĩ hana ũguo na twĩna Barothi. Family ciho. Mwathani amũkĩre ogoci. Na Ngai witeke maũndũ manene. Mwana wa ithe witũ, by the way tutakuja harusi yako. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Na ngũrutĩre testimony na ĩno nĩ ongoreki nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũkua ngoro. Na he mũndũ ũkũrehwo gũkũ nĩ Barothi arahikire na twana tũigana 5 na Ngai aramũhe tũngĩ tũigana 2 nĩ ũndũ wa kũnyita mũciĩ ũcio na rĩu they are blessed na ingĩgũtwara kwao nĩ ndĩandĩkĩtire nyũmba yao haha twĩha ũkĩambata njĩra ya Rwai ũingĩre handũ hetagwo 26 ũingĩre na hau ũtoka ũingĩra Kamuru. I was there to dedicate their family. Kuguo twana ti kĩronda ona okorwo nĩ tũmwarabu ndũĩ twaneneha twahota gũgambia kwenja tũthuure ithima gũkũ cia maguta. Twĩna roho wa maguta wotonga ona ithuĩ wa mbere Ibrahimu arĩ oho akĩrehe mbegũ cia kĩrĩa na ndinakiuga andũ atakĩũragĩte mũndũ karĩigana marutĩte nĩ igana marutĩte nĩ angĩacuzire kũruta na hakuna mtu angejua but she decided ona okorwo nĩ ndatigwo nĩ tondũ ũcio ũngĩiguire wĩna ko mwĩrĩ Sudan na Northern Sudan twĩ hakwa na kĩongia makĩaranĩria kũu ndigacoka ndigeka atĩ wĩna mandũ gacoka nĩ ũguo nĩ ndagwĩra hatha nguona nginya abaci airĩtu angĩkorwo nĩ mendetwo mũno ũngĩrora ona mabũrũri ma nanja kũrĩa mahikaga koguo nĩ mamenye makorwo me mbegũ ya Ngai nĩ naftari rĩu matikerekagĩrĩria ũguo pukuru kana ũkore ici rĩ wakora nĩcio cirekĩrwo embassy ya Kenya Saudi Arabia nothing impossible with our God wanyita ciana cia Ibrahimu rĩ wa mbere etagwo Ishmael nĩ waya tuonaga nĩ waya ndũkaemene na ndũkaeire na ndũkenyara 34 years we are too young na athuri nĩ marenda atumia na marenda na angĩ matirĩ tarĩu twĩna mũthuri ũtaragĩaga twana rĩu arenda mũtumia wĩna twana so ndũkone na ndũkenyara na ndũkemene na nĩ njũĩ kũrĩa andũ tarĩu makwaria mauga nĩ atanahire mũno ona okorwo ona we that situation Jesu augire mũndũ ũtarĩ we karĩhie akorwo wa mbere gũikia ihiga Jesu akĩina mũrothi ũguo Biblia yuga ekorire na mutumia ũcio akĩmũrika mathiko akiuga nĩ mathongire akĩmwĩra thiĩ na ndũgacoka gwĩka ũguo rĩngĩ tondũ mũthuri ekara ũguo korwo nĩwe angĩrĩ na 70 nĩ akwĩra Barothi korwo nĩ mũtumia angĩrĩ na twake 7 Pastor Ngarũi angĩrĩ na twake 15 producer witũ angĩrĩ na 71 rĩu ndũkemene na ndũkenyarare atĩ kwĩ Ngai ũgwĩkĩra rwĩmbo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kuma ũmũthĩ na tondũ mwana wa ithe witũ nĩ atua matua ma kũhonoka na nĩ atua matua ma kũhonoka na aya nĩ tũkũdedicate aya ndiĩ kana makũreho kanitha-inĩ gwitũ ndĩma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we look the way forward ona no ndume pastor wa gwitũ kanitha-inĩ twanye tondũ twaheo namba ya Barothi kũmenyeke Pastor Kuria ũrĩa pastor wa gwitũ kanitha-inĩ oke amoe we dedicate na macokio gũkũ kũrĩa maraikara kũrĩa makuona nyũmba thĩinĩ no mĩa matirĩ na nyũmba matirĩ na nyũmba na matirĩ gĩa kũrĩa Ngai nĩ kũmateithia kĩrĩa tũgwĩkĩra producer tũkweri kũhĩka rũgano rũrũ no kũhe ingĩ ciĩra-inĩ nĩ twaguo nĩ gwĩkĩra tũkũmenya ũrĩa tũkũrwĩkĩra ngana ihenya rĩu ta njĩra Barothi atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ rĩu nĩ kũina araina no akĩrutwo haha nĩ agĩtwarwo nĩ mwana wa ithe witũ rĩ nĩ mbu akugaga koguo mũndũ no ndakwendaga mahoya mũno kwambaga kwenda irio cia nda coke ahoerwo no kwambudu arabudu tondũ nĩ twakinya kĩgongona-inĩ mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe warũma Ngai witũ akũrathime Ngai witũ agwĩka maũndũ mega nĩ wega gũtungatĩra Ngai na gwĩka wega na ũkona kĩrĩa ũkarũgamia mbere ya Ngai nĩ wega kũrũgama na mwarĩ wa ithe witũ ngwĩci no igua rũgano rwake ona angĩkorwo nĩwe wahikĩire mũndũ ũrendia wĩna kambuni yake na ngwĩci warĩ na ihinda iritũ na ndwarĩagwo ngũria kĩũria tondũ ũkĩruta ũgĩikara na mũndũ wĩna kambuni ya na mĩendagia nyamũ ĩno na no ũrathũgucia wĩ hinya Ngai witũ akũigane na Ngai witũ atongie ngoro yaku rekei tũhoe no mĩeru ndamenyeria kũrũgama rĩu ndĩraigua reke tũhoere haha rĩu ndĩraigua ta ndĩrehia ngĩhoya njikarĩte thĩ rekei tũhoe ndĩrenda twambe tũcokere thutha wakwa ugai Mwathani Jesũ nĩ ndoka kũrĩ we mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka na gũtigana na mehia tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ũmũthĩ nĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ
theria mehia makwa na waganu wakwa naguo roho waku mutheru oke iguru riakwa ni ndatinia rurira rwa mithingi rwa maroho na rwa mehia iguru ria muturire wakwa roho mutheru wa Ngai uka iguru riakwa riu undeithie na undongorie thiini wa Kristo Jesu na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio ndahoya na ndahonoka. Amen. Mwathani torio turaga muoyo ni ndagutia na ndagucokeria ngatho na ndakwambarari ni tondu wa wihokeku waku no tugi wa ritwa riaku ni wega ni tondu wa ithe witu aya matua ma kuhonoka na kurumirira njira ciaku ciothingu no theru Ngai we ugite gutire condemnation kwari othe metikanitie nawe na riu ni ndoka gutinia rurira rwa mithingi na rwa mehia na rwa uru wothe thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kuma umuthi aya matikufuatwo ni roho ria muru aya matikufuatwo ni mehia thiini wa ritwa ria Jesu mwathani torio turaga muoyo ni twamomora magongona mothe ni twamomora mahinya mothe ni twa break covenant ciothe thiini wa ritwa ria Jesu aya ni maguguturira aya ni magugutungatira toria Ngai uturaga muoyo kiria giothe kiao kiairwo kiria giothe matunyirwo hwaini wao mothe ni twakiohorithia ni twohorithia maritwa mao ni twohorithia miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu na riu turaria thiini wa ibuku ria Isaia 42 kuritia mwari wa 12 ati andu aya ni andu akwa na ni maiyetwo na makaborwo Jehova magacoka magaikio irima na magekirwo thiini wa njera na gutire mundu uramera maume ni tuoka kumohora muthenya wa umuthi marekio thiini wa ritwa ria Jesu maroho mothe mamaumite thutha mamarekie thiini wa ritwa ria Jesu roho wothe wa Saudi wa Gath ni twatinia rurira ndukumabuata guku Kenya thiini wa ritwa ria Jesu na riu mwari wa ithe witu Ngai uyu wakumaga tondu mutura muoyo ni tuoka gutinia mithingi ya rejection thiini wa miturire yake thiini wa ritwa riaku Ngai ino rejection ndiri na hinya Biblia inasema pando lote alikupandwa na Bwana litang'olewa na mizizi. Tunang'oa kile roho ya rejection, tunang'oa roho ya kudharauliwa, tunang'oa roho ya mateso na aibu. In the mighty name of Jesus, I'm here to decree and to declare shame and disgrace are not your portion. In the mighty name of Jesus, tunakuja kutangaza as a word of God in the book of Isaiah chapter 51 from verse 1. Inasema inywe muramathia Ngai na muramathia maundu ma uthingu, tweriai kihumo kianyu kuria mumite nigetha mumenye kuria mungikinya. Ni tuoka mithingi ya family ino, ni twamunya roho wa rejection, ni twamunya roho wa kumeneka, ni twamunya roho wa maithori na ruo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani torio turaga muoyo ni ndaria kirathimo iguru ria muturire wake. Na Biblia inasema ya kwamba in the book of Ezekiel chapter 16 from verse 2 ya kwamba ingawa wewe ni Mkanana, kumbuka asili yako, baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhivi. Jehova, na wakati ulipozaliwa kitovu hakikukatwa. Tumekuja kukata kitovu kuanzia siku ya leo. Ugo mamu hata hote kuhika uyu ni akuhika thiini wa ritwa ria Jesu. Onena ciana ici Mwathani ni tuohorithia muturire wake, ni tuohorithia destiny yake, ni tuohorithia Mwathani ritwa riake thiini wa Jesu. Na ri Mwathani iguru ria ciana ici ni ndaria ciohoru thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa Nazarethi. Mwathani ugite ciana ciothe ni ciagiriire kwamurwo na ciamuragirwo kigongona-ini, no riu ni twaria ndagikeno na ihinda riri ni twacitigithukania na roho wothe wa warafu thiini wa ritwa ria Jesu. Twatinia rurira rwao, roho wa marakara, mithingi ya marakara, mithingi yothe ni twamatigithukania na kuma umuthi twariria tiri wa Kenya wamukire family ino, twariria rera ria Kenya riagirire ciana ici, riagirire mwari wa ithe witu uyu, riagirire muturire wake thiini wa ritwa ria Jesu. Aya ni meguthoma, aya ni makugia na kwao, aya ni makugia na ploti yao, ni makugia na nyumba yao thiini wa ritwa ria Jesu. Aya ni makarikiriria wega kuogoci na gitio kia ritwa riaku Mwathani. Uteo na wabarare ni wega ni tondu wa werorire tu Mwathani. Aya marenda kurugama na mwari wa ithe witu
Jehova ndaria kirathimo, ndaria utugi waku Ngai, matikanage Jehova, matikanage miturire-ini yao thiini wa ritwa ria Jesu. Atiri gaturume ka uthingu, we wanaririkana aria mari ku Jehova, ririkana eroreri aya magituika kirathimo he mwari wa ithe witu kugoci na gitio kia ritwa riaku. Niregora tondu wa Barothi TV ona Barothi wa thayo Jehova, ni ndaria hinya waku no tugi waku kuhetukira platform ino Ngai, ritwa riaku ritio na ritwa riaku riambarario, naguo rwimbo rwa ithe witu mwari wa ithe witu uyu rugaruke kuma umuthi na thiini wa Kristo Jesu mwathani witu na wa Roho Mutheru, nikio mwathani twahoya na twetikia. Amen. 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 Nero tondu kuhonoka ni kumbura na kanua ri na mya mbere yo magutwirite muriega mwathani Jesu akumia. Amen. Ndugiturutire woira amarita makwa ni maso wangui na kumanagia no muthi na kumanagia na ndagika ino ni ndona maundu mathe ni matu neguo gutie kundu makandwara. Amen. No ndaikara he mwathani ri ndikono ndu akumakia kana ndu wa kuni disappoint. Amen. Ni tondu hari Ngai no hoingiona thayo neguo nakio damu akuhe muturire wakwa mwathani atuike wa kundereva. Amen. Ya dikana thina mithiire yakwa ni mwenyewe thiage no theri wake. Amen. Amen. To God be the glory. Amen. Mwari wa ithe witu rubia gwete na kumbura na kanua na gwetikia na ngoro. Amen. Walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Karibu sana dada yetu. Amarito makwa njitagwo Merab Wanjikũ. Ndakena muthenya wa umuthi. Runo akihonoka kandu na kihonoka no myene gotwire ni witikira mwathani muturire-ini wako. Amen. Barothi ena uritu no igwa kuria guothe agerete na kuria aingiria kwa mbere gukerera muturire kwari kambuni ya uritu wothe. Na Biblia ikauga thiini wa ibuku ria Danieli 12 kurite mwari wa 1 na rio ritwa rikireho ibuku rikireho ukihingurwo maritwa andu aria manarehe andu aingi thiini wa thamaki-ini wa Ngai magakenga gatanjata ni tondu wa studio no gutuika kigongona kia muthenya wa umuthi maritwa maitu kuma producer na Barothi na nie tutikanage mabuku-ini ma muoyo ona mwiroreri witu haria hothe uri thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime amwike maundu mega tukirugama na mwari wa ithe witu ndino haitenda gutigwo so turugame kanya-ini na nijue muturire wake ni ukurugama ne hande najue next week by Friday ndugahota kuheana update turio nawe haha haria tugakorwo tukinyitie na thangi more ndeke ngwire by the way na ngwire undu umwe masi tokorwo ni umuthi ugutumwo nawe muturire waku ucenjie nona kireka uyu ni uthiri ya kiroho nona uri wekire Barothi matira wikigoce family ndwahanago ndwariu ndwaikarago gutuika ndaraca ya andu aingi it become vice versa to you vice versa mundu uri goka guko studio no ngemenya kira twaragia horo wake kana mundu ungikuhiriria hemo MC uranjiria no gethi Barothi muno etagwo MC Deno araugire twaingirie nake mitambo-ini rita rimwe na muturire ndwari muhuthu no riu arahetukire handu na kirumia thi ndari goka ande Barothi ya Barothi niguo Ngai ekaga na kwihokeka uguo akua murigo ucio ndakwira ndi muira uria Ngai ekaga uguo akua murigo ucio we niwe wekira manene ukira uyu uria gwiko na ni ukuigwa tukirana gitwire na mundu kwaje kirathimo kia mbere ni mu imagine ginya de kuine hego ka session ite ya gwitekira mwathani I mean no we kana hihi uri uranyandikire message ukienda mutumia uyu ateithio kana we among the beneficiary. Hallelujah. Who knows? Waheo kindu kia bata gukira indo iria mutumia wako heo uhonokio ikirite utongana indo ciothe cia thini riu muthe Barothi ona ndaigua ndari fresh riu no ngeja pastor muthe gutieta warira no kwira Ngai ndaihoria thiko actually ona reke gwiri oguo tokorwo Ngai egubangite ukumunengera andu eri hallelujah to God be the glory riu ni njukure matu-ini no hia ro kamara horo ni tondu Ngai witu ni mwihokeke thiini wa Kristo Jesu nawe mundu gwitwo Merab
nĩ njũĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia ũndũ ũcio weka no wa bata mũno nginya gũkĩra indo iria ingĩ ciothe ũkũheo na nĩguo ũkũgitĩra indo iria ciothe ũkũheo na mũtũrĩre waku Kenya ona tĩri ũyũ tũ no warerio rĩ rĩu mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia na kĩrĩa ũrĩnyitaga gĩtiriũraga ciana ici nacio nĩ kĩrathimo na he mũthenya ũmwe ũgakira uge ndingĩrira ciana iria ndagĩrĩire Saudi Arabia nĩjũ kũrĩ andũ mekwaria ndeto nyingĩ angĩ nĩ megũkũruta mahĩtia tondũ managĩkorwo kũu angĩ nĩ mekuga na ũndũ ũcio tweka ũmũthĩ no ngĩrwo maũndũ maigana hinga matũ menya Ngai ũrĩa mwetanwo nake thaa ici ũcio no gũkũgitĩra kũrĩa guothe ũrorete na ngwĩre atĩrĩrĩ kaba ũrokire na ciana aingĩ tũrĩ mama wa marehemu ndakwĩra ndũkũgũ ndũkaigua atĩ wĩ mũmenye tutinetirwo mwĩrĩ atĩ nĩ wagire mbia cia kũre that's true. To God be the glory. God bless you so much. Yes. You are blessed of the Lord. Na kuna a new beginning. Egwa. So mũrereri tondũ mũtumia ũyũ ndarĩ mũirĩtu ũyũ tũramwĩta mũirĩtu. Mũirĩtu 34 mũirĩtu. Yaraganya 64. Utagũte 64 gũcoka na thirĩ. Ngai akiuga 64 nĩamenyaga ũrĩa arauga. So tondũ mũirĩtu ũyũ ndarĩ na kĩbandĩ tũkomba kũhangĩra kĩbandĩ na ndarĩ na mbere nayo nĩ Airtel na ti yake tũkũhũthĩra namba ĩno yakwa na nĩ nyendaga kũheana caution namba ĩno kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩheane nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno nayo nĩwe arateithirie Veronica ona ndambĩirwo nyonorie mbeca ciake handũ hangĩ ũmũthĩ nĩguo tũrathiĩ kũmũ discharge ĩracoka ĩramũkĩra mbia cia Naomi rĩu nacio cia Naomi ndorete next week nĩtũrathiĩ cukuru nĩtũronire kũndũ angĩingĩra cukuru kũrĩa Nyĩrĩ cukuru ĩretwo Mũthũa-inĩ ĩrĩ harĩa Nyĩrĩ town wĩingĩre harĩa mũingĩrĩra harĩa poster no wahona haya no yo kwamũkĩra kĩrĩa gĩgũtũmwo ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Merab atarĩ na thimũ no tuona kĩbandĩ nĩ ekũhingũrĩrwo raini ya thimũ nĩgetha andũ mahotaga kwaranĩria nake direct na nĩgetha rĩu amera rĩu no machano kĩrĩa mekũmũteithia nakĩo kũgerera raini ĩno but between now none kĩbandĩ no ũkorwo ũkĩhũthĩra raini ĩno no kaguo wĩna wasiwasi ithuĩ tũtihutagia mbia ciene mbeca cia gũteithio ũguo mbeca icio nĩ ikũmũkinyĩra na ikũmũkinyĩra ci ciothe itarĩ nenge nginya cia kĩ ciothe so kumenya what's the way forward wona rugano rwa run twina Pastor Garuya na my friend Masi haha na nigetha tucoke tu update kuma hau uria maundu megũikara na tondu kindu kiria gia bata nĩ mahoya macio twahoya ri ni nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango na maundu maku matirakuo maringi ici ciana ũgacirora wokoiga thengio Ngai nĩ kũhe ciana ingĩ igĩrĩ ndĩ Saudi Arabia kũrĩ andũ mekuona the negative part no Ngai nĩ kama ũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ ati ngoma nĩ onaga ũru wega-inĩ rĩu nani ngĩ choose kuonaga wega ũru-inĩ etha tu kawega kamwe thĩinĩ wa ũru-inĩ ũcio rora iheo ici kai mora postire ka archbishop arekira handũ na ndacokeire Ngai ngatho mũno nĩ nyendete mũciari ũcio wa kĩroho ona nĩ anjĩtaga na akanĩrĩthiũka no he mũndũ ndendete kũmenya ũrĩa gũcomment after that we need people like this. No Ogloria commented later. No maratuhunjiria na kĩrĩa kĩratũmire njethe kanyamũ kau nĩ tondũ harĩa gekĩrirwo rĩ kwambĩte gũkorwo na service mbere so andũ aingĩ matinamenya nĩ kũrathire ũguo nĩguo ndacokire kũrĩa aingĩ matiramenya nĩ kũrathire ũguo na nĩ wega andũ makamenya nginya party ĩyo andũ nĩ mamenyire party ĩrĩa ĩngĩ na makĩmĩhunjia mũno no ĩno ya mũico ĩrarega gũthiĩ nĩkĩ matimenyo na party ĩyo the positive part tondũ kiuga kama ũndũ akwĩria ngoma nĩ ekaga atĩ ngoma nĩ ethaga ũru wega-inĩ wega-inĩ akaruta ũru no ũteithie tu no ngoma ethe ũru iria gũteithia no matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai nake onaga ũru-inĩ akona wega na akauga niĩ nĩ ndĩgocithagia ngĩka ũru na ngĩka wega na Ngai nĩ arĩ tha maũndũ-inĩ mothe na ndũkanone mũndũ ũrĩa ũngĩ mwĩhia gũgũkĩra tondũ no korwo maku mangĩigĩrĩrwo metha igũrũ nĩ harĩa matoĩkaine rĩ
no kwa ndo mangenyita tunua yeah niko bado kidogo naona nginya kanini kana ko dedicate yes to no mamu wao ndendaga kagerire naona Jabesu in the book of first Chronicle chapter 4 from verse 9 no ndathomaga wiki eno Jabesu na kiage muhari wa mugo juga atiriri na ke Jabesu agitona mamu wao ruo tondu amuciarire na ruo no igwo yo ne kofoso tondu no nginya rero nyumba na mundu ni aregire na haro ya mwiri ugaka kaingiria na mwiri na haro na ngudi na irumi na maundu mothe riu mwana no afuatwo ni kindu gitagwo the spirit of rejection tondu ngoma ethaga pattern from kiambiriria nginya mwisho so ni tuko make sure ni kwe mutungatiri wa gwitu tugutuma oke amoe twe dedicate ciana na acoke amacokie o guku with my own bra na go aciwe ni njui ni guteithika na twana I'm sure ni ndikona doubt tondu ni ni njui handu hothe ungikona Ngai aingira maundu no kuhutha mahuthaga na thengiu kuri Masi ndina kesi nyingi muno Masi na ndirakuria ndina kesi nyingi muno no ni hoyaga Ngai muno ani direct kuri arenda nyambie tondu kesi no ikorwo yokire January na ndie ndamehutia ingiuke umuthi no Ngai anjire teithia mundu ucio na ndingigate ndigweka uguo na ndari producer ni okawira guku maina maria maingi tukuruta ni ma charity uguo haririe kumagara tondu gwe kundu kungi turegithiaga nake so tondu wira one ministry na ministry ni nene muno makiria tondu irathie kuoya ngoro cia andu aria hinyirireku maci transform so Ngai atuteithie muno na atutongorie niga tuhote kuruta maina maya mothe tuono maitu so thank you so much and God bless you.